Gacoka Gikuyu garute mbũri cia kĩama. Handũ tũrute kagongona kanini tũthaithe Ngai tuge ciana citũ nĩ iragũrũka na iragũrũka tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩtiĩkĩte ona. Nĩ tũhoete Ngai na maithe maitũ nĩ mokĩte, nĩ tũrotete, nĩ tuonete, nĩ tũragũrĩte kuma rĩrĩa tũkire gũkũ rũcinĩ, nĩ tuona ũrĩa tuoka na bara, ũrĩa tũrũgamire kĩgongona-inĩ hwaĩ-ĩngĩ thaitha Ngai nĩ ũndũ igongona hena kaũndũ ndĩrerirwo na rĩu mami tũgwĩka ona nona. Ndathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ. Kĩhoto tu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ matũre ũguo. Kĩhoto gĩkĩ kĩhithĩtwo nĩkĩ? Kĩhithĩtwo nĩ katiba. Tondũ katiba nĩ yetĩkĩria mwĩke co-parenting, ũrerage ciana na ndũkagũra mũkaguo. Ciana icio cikambia gũciara rĩtwa rĩrĩa rĩa mũndũ ũtagũrire nyina thĩna ũkaingĩra. Katiba, mũthũngũ, ndini nĩyo ĩtũmaga mũndũ ũkuĩrĩrwo nĩ mwana okerwo nĩ Ngai waheania nĩwe wagĩra. Handũ moke mamũrie mami wakuĩrwo nĩ mwana nĩkĩ? Reke tũrore hanini. Kana gaka gakuo ge kanini nĩkĩ? Ũka tũcokei thutha tu hanini. Ũka itũranie ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ. Ng'ania nĩ anyuaga. Tondũ waku ndanyuaga rĩ, ndũngĩtĩkĩra mũcemanie kwanyu mwarĩrĩrie, no ihinda rĩa waku kũnyua no rĩroka. Tũrorei marĩtwa maya. Ritho rĩa mũgĩkũyũ rĩroiga atĩa? No nĩ ũkũmĩrĩrio. Ndũire njetagĩrĩra Mwathani. Na njuge gũtirĩ Ngai wendete mũndũ akĩona thĩna. Nĩ kĩhoto. Tondũ na arĩa membĩrĩra maroho mao nĩ metagia kĩhoto. Twanyitana. Ũka mũthuri. Makũmi. Niĩ rĩ, twĩhana makũmi. Tũrĩ andũ. Tũrĩ andũ nĩkĩ? Twĩna ngoma citũ thĩiniĩ iria ciĩtagwo spirit kana roho na Gĩthweri. Twĩna makũmi ũguo tũhana rĩ, kĩrĩa kĩranĩria ti mwĩrĩ. Kĩrĩa mũreta karanja na kĩrĩa mũreta makũmi mũtirona. Twĩ hamwe? Twĩna makũmi ũguo tũrũgamĩte ũguo tũngĩkua kana tũngiuma mĩĩrĩ-inĩ ĩno tũthiĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩaria. Na nĩkĩo ũngĩingĩra mocarĩ haha KU ũrute mĩĩrĩ ya andũ erĩ akuo ũmarũgamie ũguo matingĩũrania watinda atĩa. Ũguo ti atĩ nĩ mĩĩrĩ acio mũraria watinda atĩa. Spirit ĩroria spirit ĩrĩa ĩngĩ watinda atĩa, ndatinda wega. No tũngiuma nja twĩ mocarĩ ũguo tũgĩkiranĩra ũguo nginya tũbuthe. So tũgĩka magongona kana tũkĩaria ũhoro wa mũndũ, tũkĩaria ũhoro wa mũndũ wĩna mwĩrĩ. Tofauti itũ na ngomi icio twĩtaga ngomi nĩ gũkorwo matirĩ na mwĩrĩ no marĩ o gũkũ me realm ya spirituality ũtangĩona no nĩ tũmonaga. Tondũ nĩ megũka na kĩroto, nĩ mekũrũnda mũtĩ, nĩ megũikia kĩ? Nĩ megũikia mĩrimũ. Oka hanini. Makũmi arũgamĩte haha ũkarũgame haha. Ndakũheana tu example. Makũmi nĩtwatekania makũmi nĩ spirit. Nake ũyũ nĩ spirit. Nĩtha muone whatever is true in physical is not true in spirit. Makũmi nĩ ahiki ũyũ for example. Kwĩgaya. Nĩtwanyita. Nĩ maciara kana karĩa kauma haha. Tegathiĩ. Aya andũ aya erĩ maciara rĩ physically magaciara kana. No spiritually spirit yake nĩ yegaya na spirit yake yegaya maciaraga spirit kanini. No ga spirit nĩ kanini mwĩrĩ no nĩ gakũrũ mũno tondũ macokia rĩtwa rĩa ikũrũ. Ũguo ga spirit gaka rĩ kena 3 years nĩ makahe rĩtwa which is spiritual. Tondũ marĩtwa ma mũgĩkũyũ tũtiheanaga just like that, nĩ harĩ reason. Nĩkĩo kiuga ndũgacenjie mwana rĩtwa. Rĩu ga spirit gaka kanini rĩ gakambĩrĩria gũkũra. Ga spirit gaka nĩ koĩkaine nũ ona kamenyekanire o kenda ya nyina. Ga spirit gaka gakambia gũkũra. Aya nĩo magũndũ gũgekĩra magongona marĩa magĩrĩire. Akorwo ga spirit gaka nĩ kagũrũkaga marũnge. Tondũ Gĩkũyũ kĩaugaga ona gĩkorwo nyũkwa nĩ mũrogi no nginya ũmũciare. Nĩkĩo Gĩkũyũ gĩathĩnjagĩra ngoma.
muhega mugima ukona mburi ni ciakua cia Kariuki wa Mbegete ciakua ciakwa ni ciakua cia mundu gwitwo wa Mbathi ni ciakua tugetana tukana hai tondu ni muwe mathi nyui mathi ari wa ithitu ciorogire mutingona magetha kamunyuko magathinja good spirits iguthogo toga you placate bad spirits you placate ndungirwa na spirits si gikoke wega atiriri athuri na ni nguruta ngofia ni gwikara ile thank you maroho ndungirwa namo iyo ti philosophy ya Mugikuyu ya gukuma maroho ndungihota kurwa na spirit gikuga agoro spirit yo yari njurure ni thaithwo iyo ni approach ya Mugikuyu ona magongona-ini na nikio Mugikuyu wetirwo ni murogi tondu agikorwo wacemania na muguruki njira-ini uthii ugure karia na kakeki ni ndareka uguo ndi college haria Parliament Road tondu twathomagira hau St George's House nyumite ugakora muguruki ayuritie kigutha andu othe ni kura marora ndathire hau tondu tithihota kugura njitwa ya twanyua karia na kamona gakeki ngithie ngigura karia na gakeki ngithie he muguruki ucio na muguruki wa bio ngimuna iria na gakeki agikira ki ndamuneria na gakeki ri ndanjariirie ndaugire thengio oire gakeki akiruma na iria ni ndatemete na tugathi akinyua karia ahurire andu aria angi othe mari hau andigire hau ndirika ndahutirie era muthome ndahutirie ni in fact ona andu mamwitigagira tondu ndikiari ni yagurukia angi me hinya muno kia muringa that is what exactly we are doing. So bad spirit you placate maroho moru ni guthaithwo mathaithagwo maria mega namo magaciarwo muno twanyitana iyo ni philosophy ya Mugikuyu ugitungana na muguruki umuhega keki ndangikuringa no riu twekaga atia ni kura turaga dini ya tuthomithirie na muthungu tuthomithie tura tumoragire tumakumage uthiage kurwa na muguruki no kumia niwe so gikuki ugaga atiriri tondu nikio philosophy ya muthungu yaregire magongona maguthinjira ngoma no mari kuo muhirega ni wokiraga uguo kauga he kuringana na twaragura tuthinjire ngoma citu magathie magathinja no mathinjagira Ngai na guthinja kuu ni go shift balance nigetha Ngai uri uhoreragia maroho amahorerie nikio turathinja tuthinjira gaka kanini goka gaciarwo ni makumi tondu ni toy fate yako uria ithiete. But what are we doing currently? We are running away. Everybody is running away. Mwana wito ri mundu angiciarwo to njuguna ri ni njohi na matikahikania haya njuguna wa tata njuguna wa mama njuguna wao aiko njuguna uyu wa mama riu njuguna agathie kanitha kauga akene ahoera uyu ngi nake agathie kwa nabii akene ahoera uyu ngi nake agathie ku riu ni kura turorira muguruki uria handu tute kagongona kanini tuthaithe Ngai tuge ciana citu ni iraguruka tondu ni twari ritiekite ona ni tuhoete Ngai na maitha maitu ni mokite ni turotete ni tuonete ni turagurite kumeria tukire guku rucini ni tuona uria tuoka na bara uria turugamire kigongona-ini hwaingi thaitha Ngai ndu igongona ihena kaundirerirwo na riu mami tugwikona nona na riu tuguthinjaga koima kumugweta tuguthinja is a problem. So tuhana uguo muguruki ucio no uchuzi kuhe muguruki karia na idathi no uchuzi kurwa nake no uchuzi kura we ni wo choose maundu makwa nyu horohie tondu bara horoho niguo ndekire muguruki ucio tondu ni ngoma onake ni spirit na ngwiciria ndakire onake kuma tene tondu riu ni hindi nyonaga because is a spirit ndauga makomi tungithi nake moca tutingiaria no mundu ucio agurukite ni ngoma iria imunyitite kana iria yumite mwiri wake riu akatiga gukorwo enomo twi hamwe tondu ngoma no yume ingiingire kirumi gikinyita mundu ni ngoma iria no ndiyui tugakiuga atiriri ni undu wa gukorwo ndakora mugurukire ni kumuthaitha ngumuthaitha kana ni kurwa ngurwa nake ritwa riri gwika atia nigetha rihorohe tukamenya ni igongona ririku tukaria na Ngai
Invoke the spirits of your forefathers. Nimekwaria nawe. They speak. I'm a witness. No rĩngĩ nĩmegũkĩra kwaria direct. No nginya ũhote kũragũra. Tũ hamwe. Nĩkĩo igongona rĩrĩ preparation. But you are able to. Ona we are able kwaria na arĩa makuire. Tondũ arĩa makuire marĩ o muoyo. Niĩ ndĩrona ta marĩ o muoyo. Tondũ ngĩtambuthia wa mũrũri ũrĩa wahire kĩheo gĩkĩ ngamwĩra rĩu buthia wa mũrũri we njĩra gwĩka atĩa. Ũmũthĩ ũyũ igongona rĩrĩ rĩrabatara kĩongero kĩa nda. Kĩongero kĩa nda nĩ mũthaiga oumaga thĩinĩ wa mũrũthi. Niĩ ngũruta kũ mũrũthi. Mũrũthi nĩ wĩcũnaga ũguo. Twĩ hamwe? Nĩ wĩkaga atĩa? Njuĩrĩ icio cia ima cithiaga nda. Cigatuĩka karol. Kaũndũ karĩa ndĩrenda gwĩka karabatara karol kau ga kĩongero kĩa nda. Ngũruta kũ? Ndabatara mũtanda mbogo. Ngera buthia wa mũrũri rĩu we tondũ we nĩ warĩ mũgongoni hĩndĩ indo ici cionekaga rĩ. Njĩtĩkĩria. Ũhe tu njara. Tondũ nĩ gwacenjirie kũrĩ kĩndũ itekuona kĩrĩa nguona nĩ ngũgĩra. Tondũ ndĩmĩandeheire kĩheo kĩega mũno hĩndĩ ĩngĩ. Andeheire mahiga ma rũĩ. Ona ndĩrĩ ona korĩ ngĩonia andũ. Na nĩndĩramenya esoterically kana spiritual niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ. Andehera tu pebbles twa njũĩ iria ituĩka rĩekagĩrwo. Agathondekete wega mũno. Na nĩ tondũ nĩ njaragia ũhoro wa ituĩka. Nĩgetha tũhote kũgongona wega. Tondũ ndathiĩ gũtha kũhata mĩruru na ndathiĩ kũmĩhata haha apartment ĩkĩre reshwa. Nĩ ciũria tũrorio nĩ andũ. Karanja, I'm a retired person. Gwitũ rĩ gũtwaragwo mori na nginya na mahũngũ. Na maitũ rĩ atwarĩte nginya na mahũngũ. Twĩ hamwe? Nĩ tũraiguana? Niĩ rĩ ndatũra ndĩ mwarimũ. Pension yakwa na tũindo twakwa rĩ ngĩgũra ka apartment ga milioni 6. Karanja ngwĩka atĩa? Kĩũria kĩu ndĩgĩcokagia kũringana na ũũgĩ wakwa. Gikuyu nĩ mũgiro gũtũ indo cia mũgambo. Gikuyu nĩ mũgiro gũtũ indo cia mũgambo mbia. Ndakuga ũtue mũratina mbeca. Twĩ hamwe? Ndũngiuga atĩ mũratina twaũtua mbeca cigana ũna. Mũgiro. Mori nayo yoreri ndũngĩmĩtua. No rĩu rĩ ha mũratina tũtirĩ tũragĩkinya ho. Tondũ mũratina nĩ ũkũnyuo. Twĩ hamwe? Mori ĩno aranjũria Karanja ngwĩka atĩa ma. Ũkona mũndũ ũtirĩ na stress biũ. Ndareherwo mori niĩ ndirĩ mũrũ wa maitũ gĩcagi-inĩ twendirie tũgĩũka Nairobi. Rĩu niĩ mori ĩno no nginya yũke ĩ mbia. Ndĩmwĩraga mĩrehe yũke ĩ mbia. Nĩ yũke ĩ mbia. Niĩ nĩ nguoya njohi njarie na maithe maitũ na njarĩria arĩa mamũkagĩra ndĩmere rĩu rĩ tũrorei tu. No rĩu rĩ njĩkaga ũguo ndĩ ta Karanja wa Mwangi kũrĩ ũngĩ ũkuga mori ĩyo ĩtwarwo hau yohererwo hau ĩtũre na stress. Ũguo nĩ twĩke ituĩka nĩgetha tũranie atĩrĩ tũgwĩka atĩa. Korwo na kiugũ kĩa ng'ombe kana rĩ kamũgũnda handũ ingĩamwĩra hĩhĩ. Ogo wĩna handũ wĩna kaugũ mori ĩyo nĩ yũke ĩikare kũrĩa ĩmĩe ĩthugume ĩikare hanini ĩciare. Twari ũhoro wayo yaciara no rĩu ndũrĩ handũ ha gũtwara mori. So rĩu rĩ Karanja wa Mwangi agĩka kũringana na kĩ? Nake. No tũngĩge ituĩka tũgũikara thĩ enjeri othe arĩ othe maheana kĩrĩra athuri ake amothe tuikae thĩ tũranie atĩrĩrĩ Ngai arauga atĩa. Twarie na ngomi citwĩre tũgĩe na ituĩka andũ othe maiguithanie. Ngoima ithĩnjwo maguta ma ngoima matwarwo o mũciĩ o mũciĩ. Agĩkũyũ othe make sure nĩ mahutia maguta ma ngoima icio. Twĩke ituĩka. Tondũ nĩtũrakiuga twethe rũkore rĩ tũkũrũruta kũ? Nũ ũramenya mĩgendere ya Ndamathia? Nũ wĩna ũgo ũcio wa mĩgendere ya Ndamathia? Tondũ tũgũo tũgathikũria thengere ĩrĩa yathikagwo rĩ nũ ũĩ kũrĩa yathikirwo ĩnakũ. Tũtigĩrĩria tũrĩa atĩ tũgwĩka ituĩka rĩrĩ atĩa Ngai tũhe. Nĩkĩo njugaga ũhoro wa kĩrĩra progressive.
ndiuga horo wa kitha progressive to ndiuyu uria kwagwo ni gwikwo njuga kitha progressive to no nginya tugie na ituika twaga ituika andu no meguthie na mbere guthira na andu meguthie na mbere gwika maundu mao twera athuri aya mekua arika ria Mwangi tuikare ithi matura nguru tuikare ithi ni twagwo no kumuhaka turarika ria Maina onogo ntu kumuhaka twetie ihaki Maina ntugukira na tutirakiuga ati athuri acio tuka tumarute ite-ini ni kuri ngoima ya kwambatira mambatire matuonie ugongoni Maina we muthingi Maina uyu egutwika muirungu likiandikite akauga ago ni gwitwo Maina wa Manduti no itwikaritie kirwo tondu uyu ni Mwangi Murigaru anengere Maina wa Manduti Maina wa Manduti rogana irwage 1930s ni undu wa gutura kuma 1930 nginya 2023 Maina riu uyu roka no nginya etwo muirungu to ni kurunga maundu maingi muno Mwangi atahotete kurunga na ni kuharukia maundu maingi muno na migiro ni gucenjio mingi muno na maundu me kwandikwo njano njeru twitarurire tuthie na mbere ndioi kana ngakua nyonete uguo to ndigika ituika ndi wika na kuri na athuri me mbere yakwa no riu ngumatinda tindika tondu nitugubatara ningwetha Kariuki wa Mbigi na aria angi o uguo tuthiete ndirona athuri a kiama ni marathie uguo mamenyete mageria gwetha thamaki a various categories cia athuri twaicokia ngatho tondu makiri oho matunengere ituika twarie na maithe maitu kuhone finally ngumuhoya kana ngumuthaitha turuwe bare no twi hamwe tutare na wiru tondu mau mangeri na wiru matingiahotanire ta wiyurie 1948 andu acio maima India bara ya Burma mokire magithie Kirinyaga mari andu around 15 magitamburukia moko magithaitha Ngai wa Mugikuyu na Ngai wa Mugikuyu ni Ngai we mwene indo ciothe so Gikuyu gitire date na ni ndacokera u muno tondu ndona andu makihenia andu ati gwita Ngai mwene Nyaga no ta Jehova ati Gikuyu ti mwene Nyaga is a date ti Ngai witu ni endete thakame understand magongona Ngai endete thakame anyue understand today Njaga niki wone culture ibere ya science maithe maitu magitana makiuga turamenyire muthungu ni akuaga andu itu tugwika atia andu amwe meithamirio aria angi ni mohirwo tugwika atia andu itu tuingire igithaka andu acio maingirire githaka makimenya ni megukua matingirire githaka makimenya ni makoima na andu acio maruire mbayo ya wiyathi majenero maria matongoririe andu kuingira githaka andu amaheanire muma they were very young Kimathi akuire na 36 years February 18 1957 ai 36 years uguo Kimathi mutikona yati tale mundu mukuru aya miaka 36 Amathenge General Mathenge akago jamba icio toni ciarwite Burma o mundu ari na andu ake battalions matiarwaga ati handu marukanaga rucine makorania watinda atia no chain of command yari hotu wekago wina igana ndina ruya kwa bara 5 hiukai kuria na Ivasha so those people marwaga niki nundu wa kalaba nundu wa wiyathi wao wa ciana muthie muhunjie uhoro wa Gikuyu Academy na muhunjie uhoro wa thukuru yo turambiriirie ya Gikuyu tondu bare ya twina yo thaici na ndirari atae na itheru ni ya make sure tutinatuika aciari a mwico kwaria Gikuyu andu marehe ciana ciao no kira mundu ukamwira tutirathomithia to ni undu wa mbia ukamwira kwa kana jawa Mwangi ni kurathomithio waigua kana kathari ugithweri ukamwira twara kana gaka uri uka drop aga swimming ka drop Garden State Academy ithaa rimwe tu na nuthu kaingire kirathi
kia mwarimu no riu ri ugacoka muno no karaja wa Mwangi no nginya we uko witikite kwariria mwana ki Gikuyu ogo ndukwaria mwana Gikuyu ri tiga kurehe tondu ti biashara turi ndenda tu ngoro yakwa within 6 months twaneo mwana umuthi ciana cigoka hau ciana 5 10 this is my vision ya ndironio ni maithe maitu ciana cikaina turwimbo ciana cigathaka twina ari mwega muno by the way turambia kirathi kia mbere mweri 13 twina student kinya andu agima aria maiguaga no matihotaga kwaria tuhote kumonia kwaria tuhote kutamuka that is exactly what we are doing tondu twaga gwika uguo kwi hindi Mugikuyu akaruta magongona na Githweri twaga gwika uguo kwi hindi Mugikuyu atakahota kwaria Gikuyu ni ndi muthuri wa kiama ni thia kiama-ini ni ndi arata akwa atonyi ni ndi arata akwa kanitha ni ndi inyui arata akwa na ndekire research ino miaka ta iri mithiru ngirealize twaragia Gikuyu wega tukera na ima sense igiro kwaria Gikuyu na ngwenda kumwira kana karagia Gikuyu rutacio marauga mbungu matiwe Gikuyu tondu ko ni moyo mbune kuga atia spiritually kayo kiwa mbegene gutwira Mugikuyu gaga augirwo mbune muka wa kabi auka guthaitha njira yake atia amugire ngemi no riu acio mbuye marauga na hau heno ndu mareka to this environment spiritually so finally what I want to say iyo niyo tu barera hekea tondu twina athuri a kiama tukaria wega kiama-ini no athuri a kiama twainuka turaria ciana Gikuyu Githweri tugathie kanitha tukahoya Ngai tugacoka twainuka tukaria ciana Githweri ithuĩ enyewe guku kiritha-ini twainuka mucii karaja wa Mwangi atinda gikugata ngiti karaja wa Mwangi ni akuge tondu wi haha wi mwega muno ni uraigua no wacoka nyumba ugatuika kirimu ningi ukaria Githweri ukiria turarega tua mikwa thie muthenya umwe uge ni ndauga guku kwario Gikuyu wone ugatutigira mwana mwega muno ugatutigira kana kahana tawe kagithie kurua matuka gathomithia tugakahekirira ndamwira ndathire irua ria ciana 600 njititwo ni athuri ngithie kuingirwo uguo haria matonyagwo ciana 20 nicio cingiaria Gikuyu nginya kumahekirira ni thina kiirua na ni njui athuri amarandirwa ni moyo uguo marahekirira na Githweri na kida giki gitingota kuheana na Githweri ugutonya mwana atia na Githweri nie ndironire danger ndamuthaitha inyuothe haha rucio mungiambia kwaria ciana Githweri ni twambiriria movement na ndaremwo bishop ndaremwo andu maraga kunjigua gwethaga school ndikanya na kenjega iria nguthii handu ndicinage mundu wothe waragire mwana Gikuyu Githweri akahurwo banga as long as ni arumira maundu ma Gikuyu mundu anjita gwake tuike magongona na ciana ciake citiraria Gikuyu ngamba ngamuhe musomo muru muno because I mean otikaba tugikue handu agutika ciana itoe Gikuyu aria membirira magatwamukira atia thii mwire andu inyu ni nyu ndihokete inyu ni nyu muthikagiriria inyu ni nyu tuheanaga kirira inyu ni nyu tuikaraga gicigi tondu gutire wi gukira uria ungi etiguo mutaka gikuwa mbege andika mabuku mugathoma tondu nani ni ngandika riakwa no ndiandika ngiributaga ni ikora ngora ni yandikire marakara hau ibuku-ini ngacokera tondu hiukagirwo by the way no ndiriroka ritagwo know thyself wimenye na ithio ndungire kwaria otiga kwimenya finally twina kirathi turambiriirie online na kirathi giki ndirarihia 2,000 hena gitumi kia African spirituality turenda kwambiriria hena kioneki hetwo ni Ngai na nituraciaga na muthuri ugwitwo Kamitha ni ndina turageria gwetha there is empirical evidence ya ati mundu wa mbere ari Kenya na mundu wa mbere ari black man
Mundu wa mbere uria mukuru fiu mahindi ni maronekire Mount Kenya no matire mara publish uhoro ucio na to mahindi tu ni kuronekire indo nyingi muno no ni uko ino nginya sigere process thino no tuhote gu prove ati aikorwo mundu wa mukuru fiu ari Mount Kenya then most probably Gikuyu ni amwe aria mari firstborns tondu migration yugaga the story of migration ya current ya maheni yugaga ati Mugikuyu imire Congo agiuka kirima na Shaka Zulu maikurukire South Africa maima East Africa but ugithoma mafuku ma Egypt the papyrus of Ani na papyrus ingi twitaga ya Hunifa na yugaga ati we came from the beginning of the Nile in the foothills of the mountains of the moon. I just want to prove the foothills of the mountains of the moon is Mount Kenya. Urigeretie muno approvete ni Ruwenzori mountains tondu niho maugaga the beginning of the Nile, but we also want to prove tondu no tuhota go prove na njũĩ uria cithiĩte at the beginning of River Nile ni Mount Kenya nĩũndũ wa maĩ ũrĩa mathire underground na geological survey na kuhota kurora map cia tene no tuonanie kuri maĩ magerete underground kuma Kirinyaga magathie nginya River Nile. So makiuga we came from the beginning of the Nile in the foothills of the mountains of the moon. That is the book of dead. There Egypt, one of the oldest hieroglyphics negotiated. So could it be we began or civilization began here? You know research to kuigira. So kirathi kiu ndenda tukorwo kuo nigetha twicirie. Tuone wira wa mundu wetagwo Theophila Obenga na mundu gwitwo Cheikh Anta Diop. Nigo acio tu mariere nio matumire prove through UNESCO debate ya 1974 at the ancient Egypt were blacks. Dawson muthungu ni athondekete scale yake ya maheni akauga mu Africa oimire tofauti nake muthungu Mungeretha oimire tofauti. Turore tuone nigetha Mugikuyu akimena na akinyarara amenye niki areka. So aikorwo Egypt yari blacks ne kuga Kemet na the temple of Waset ile goro no iho yari na andu airo na kuni togo prove undu umwe na nima Greek philosophers ne maandikite Aristotle ao ne maandikite makoiga ati ithuĩ twathomire gĩthomo gĩkĩ Africa na nĩkĩo thĩinĩ wa all Greek philosophers ũrĩa ũtoragirwo arĩ Aristotle tondũ arĩ mwarimu wa Alexandria akĩiguĩrwo tha no Socrates, Hippocrates ũrĩa ũngĩ moragirwo nĩ Greeks tondũ whatever they were teaching was foreign. Ũguo ngĩaria ũhoro wa numbers ndĩaria ũhoro wa numbers ciaumire Kemet tondu Pythagoras na the law of vibration ciumite Kemet. So nĩ ũndũ wacio kuma Kemet nĩ kuga no to trace origin yacio ona Gikuyu. Nyau icio nĩ kĩcira mwana kana maũndũ marĩa rĩu rĩ ndorai tu ndiona mũtira ndora marora nyau no ha nĩ gũkĩedit nenda mũcigũtha nĩ ũndũ wa voice thauti yakwa nĩ kũiguĩka nyau icio. Ntoigwa hau so tukiuga horo wa numbers ciaumire Africa no ginya Africa andu mamenye ati we are equally as intelligent as anyone else. To hamwe dorai na mora hitiria riu to mutire igwa kana munogire. So ugu niguo ngwenda kuga turi na kawira kange turutaga toga kirira tu ati kia guthinja na gwika atia tondu ugi wothe ni witu no urengi muthaitha ni ati tunyitane moko na andu mamenye mwene nyaga
andå mamenye Ngai no nä thayå ngwamba gå kinyia hau Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama